Athuri thai. Thai. Kiama thai. Thai. Bururi thai. Thai. Orege nituka mbere yanyu tondu twakiugire bururi uyu ni witu na no nginya tuteithanagie meciria ningi mugi ni mutare na gutiri mundu uyu gukira uri ungi. Amaretwa orege wiragwo ngari itari na bana ya muici ni moro wa njuguna na haha ndina muthuri ugwitwo ithe wa muirani na haha ndina ithe wa munge. Dai. Na ithuothe twi haha ni undu uria twendete bururi witu na nikio tukaga haha o Saturday hwaini kumuhe uhoro uria tuiguite na uria tuonete na uria tura decide tondu no nginya o undu wa wona ri uka analyze uka deduce na uka make analysis na uka give kindu gitagwo hypothesis aja diganu niguo mundu acagurire one ni iriku njega tondu gutiri uyu gukira uria ungi iduwe na kudiscuss ra discuss ya to higanie utikire modro me jogu uria ngiugaga wa mbere ni gucokeria aria matwiroagira ngatho tondu tuona no murathi na mbere na gucokeria mutikano gira tutikonogwo na ithwi so long as bururi ucio ni witu na nduri uroka haria twagiire gukorwo turi no nginya turi tukaragwo ho niguo tukuranie tumenye haria tungithondeka aria arathuka tukageria kwira aria marathana uria guguthii na mbere na maga wathani ucio ri ona inyu mwe hau mwathane kana ithuĩ twĩ haha twathane wa mbere nguga tũtikenetio mũno nĩ ithe wa bũrũri ti mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩa tũkinyĩte handũ rĩu tũkona atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa mwĩraga maita maingĩ mũno eitha ũrĩa mwandivaicaga na mwandivaicaga wega kana nĩ akinyĩte handũ ndarenda gwathana hau nĩho tũkinyĩte rĩu tondu weta head of state that is ithe wa bururi ndungiruga mauge murenda njike atia kuga kiugo kiu ati murenda njike atia ati we ingira kuri niye we tuene niye we no ndu mucokeira ndimwe ati niye ndua president ucio ndua Uhuru we ne kuheana solution iyo Kenya I've got a lot of solutions yeah, exactly. to kill those corruption and the like na wakere ne gucokeroro hau wakere niku ni no araigire ararehe athuri akuru ate tondu uthi ne corrupt uthi ne corrupt ri gwire ithe wangina ri ne ruling class uthi kana aria utumaga advisor aku kana you are technocrat ari uthi agwita na ku ukera ati ri thi undehere ngania ri enda mundu huwa na abcd andu acio ni maraguthukia na ni matumite nginya corruption ikinya utu kinyite na ni hoto tuire na ni watwirire mata turakimenya tukwire ati ri tuna solution ni ri ti uthi othe Kenya corrupt ne uthi itonga the ruling class ne corrupt tondu mwana wa muthini ri ena degree kuria gicagi agioka arute wira ucio wega ukira acio mararuta wamuhe ona ngiri 50 ri ona agikeiya ri ona ithuĩ nĩtũrutaga biacara Kenya na nĩtũĩ Kenya andũ nĩ mathiaga ũguo ABCD nĩ ũheanaga allowance ũngĩnengera mũici wa mirioni rĩ egũkũiya mirioni ithatũ kana kũiya mirioni icio tũraigua mirioni ikĩiyo no ũngĩnengera mũthĩni ũheagwo ũtarĩ wona ngiri 50 rĩ egũkũiya ngiri igana na ũngĩkorwo tũkĩrĩ icio ũguo ũrenda gũtua ĩyo nĩyo analysis ya ndĩrenda gũkwĩra no tũtikĩrĩ ici ithuothe ĩ kĩrĩti ciyo yanyu nĩyo ya ici ĩ ya thĩni rĩ ti ici gĩthemba kĩu kwĩna andũ mirioni makĩria ma 20 tondũ ũngĩrora kũringana na statistic rĩ andũ arĩa maravoti arĩa wendia tumetumĩre na ũkĩra jesi imwona jesi mũtikangũithie nĩ kumĩra nĩ maimĩrire wacoka wakira tu wa marugo wa meta ici hau tũtigũthoma kĩmwe ndĩcapota waku namba wanu no hau ũrĩra kũadivaicĩte ũguo ũaprojeci tondũ as a head of state wagĩire kũthiĩ kwĩra andũ kwanja gwĩta uthi ici aici rĩ nĩ anini mũno thĩinĩ wa Kenya maybe kĩhĩ kĩmwe kĩngĩ mĩabara rĩ ndũngĩthiĩ uga atĩ ciothe nĩ cia mĩabara rĩu wekĩra ciothe in one basket waciĩta aici yuthi othe ti ici na kũrĩ yuthi marenda wĩra andũ athomu ndigiri maranyua cangaga kũu gĩcagi ndĩonire ũgĩthiĩ kũrĩa nduberi atĩ ũrageithia andũ na certificate yau ũkĩmaneaga abcd atĩ nĩ maheo certificate ya kwaga gũtiga kĩrĩa andũ acio ũngĩmoria kĩrĩa magĩte rĩ nĩ mwerekeo
wira na ru athi utwetara thuri akuru akuru nginya ukira kibaki ugo na kibaki akire ora ini niyo hi wahota kumwita yoke akirute wira. It's a sad state at a youth in the moment men are degree, Meku, Mad, Yumara, Man was Angama to Kazobi. Nadu, how may the road of Margeka? By the way, it was very bad at the door more around to go and do very day. Naka, you are wife to me to get the Omonori. Emma Queni, Menamuzuri, and the Moro Governor to our advice, Akiva Kevega, where acting in naked, he did naked. I don't want to get a wound, but Irakwera, we're naked. You are losing touch one with the reality. Kivuza Kibuana, Aruta, Ramono, Arutira, Hedaka, Makeruno, Aruta, Arakira, the Vitari, Atumia, and Sianasiao, at a very low cost. Kurigan, I just talked to you over the Torato. Why don't you get people who are telling you the truth? Akwera, eh, Monere. At Radiaga, eh, Ari, Radiaga, Nidarito, you got a Siazeka, this Yokera, Commenter Ogo, Emma Kong, Marco Nagoro, Tirimaro Kira. Hey, you do to Ahoro, are you do all to Akurati, Nagotawaka, Horoita, and Sia, and don't believe that too. Rehabilitation. You are the president of this country. You belong to that county. Do I to the head and Mararo, where you are, how we can hear the that is a populist politics. Siaz is a policy, see a populism in the two head. To a woman, where can you never told you as your politicians, you never told you. On our acre, the only matter of scenery, or no matter at all, the Chalet, Omera Tere, Utira di Vega, near the Amoha project, on our canasio. You are part of the society, you are part of that Gatundu. You are that part of that Kiambu, you are part of that Central Province, you are part of that Kenya. Do something, Uhuru. No, to tire da corruption, anything to do with the corruption. Na to tire da kana Uhuru. Right now, Troiga, gesiko getwo gesiko. Andu ni maguthwo thini are marite besa. Acio raiga ati you thio ni rite besa ri. Ndu maguthwo thini ni kuramohera. Eh, judiciary do ari now. Ne andu anyu muriega amwe gesiko ke mamuka thi misamandio. Misamandio muthia mere this is not going to go the way I want. Na we got out kuwo thiere onawe maraga ni tugwethora to ku impeach. Uhuru ya kweli ya mwenye oyogi. Wina abuge oze. Kutile president wake nyole wake ya. Rimu raitile wina yo. Ate ginya opposition ye muhuko waku. Katipa karaka kese jioni ma MP domere maseji. Waja holo siwa ma MP kuhigwa ni marale ya besa isiwa uri atili sito kine hamwe. Tikuga na kanua. Neko mera aku. Ama wase sikuri ya mahetia. Mene ni mahetia. Tikuga na kanua. Neko mera toa muomwe. Ohugwe weta nagate Jubilee governing MPs ya lemo meta state house hivi mete tureno mete omere ugu ni uru kuyongerera mishara na mushara wothe kwaja oligithani SR kiria meke ati mathondeke mishara yeso kethi including yours as the president ugu twaje nje kuruga hau tuke wa dagitari ari mu mokerwo mishara forithi si ongerwo mishara matie kuhakwo urekeria hau tondu muthe ndi murakaru guno nigu negeria muthuri murata ha. Eh, thai athuri. Thai. Thai ruriri. Thai. Eh, umuthi ni waigweka moro wa juguna ni waigweka wina buthi itara ni nguri. Niere. Ido wa gedukure ni uri nguga ni atiri. Eh, nie ugwo wagweta ni waduta ciugo kanua. Tondu onani ri ni jiraga Uhuru. Ni ni demo supportaga. No ni gikade no ri ni ratu let down. Yani uko na atiri you are not worth go support mudu toyu toro nani ndirari gwa atiri appointment ici arahe yana ndori tika hida kangiri is he awarding people ne na mangino ramwera adeka uri tondu mari na thoguo I kana adeka ndiye etagwa ati tondu mari ne ma support agathoguo I because Kenyatta is a young flamboyant guy na mudu to dagi korwagi kwa gutwira atiri ati aradeka yuthi ino ati athuri aya kuragatiga yuthi tondu ati yuthi ni iyaga. I mean that's absurd and it is very wrong. Kenyatta ne gukuririkania
Owewe ugo e flamboyant kana ugo ragi kiuga ukiri mundu ukiri on top na niku jugaru riri tutikae turi top ri thirikari ya kuorori gura uranyitirwo pants down ukienda kugaruru nginya ni raira hau judicial irari njoye tucokagerio ithurano tondu murari toro mukomete mwikunjite matuini ugo na matumbi acio koragwo nao hau na ma advisor macio maku ni ndirari kai wa advisor guo no who advises you that's what I always question munene wito advisor guo no no more advisor because I would really like to know kana ne arrogance okegite tondu ragikiona you have it all no nyingi ni umuthi ni ngwira mu Kenya maundu maya murona mumenye ninyue it's your failure you Kenyans you are the ones who don't react to your pain ninyue mura tari wadwa Kenya ri marerio ni songukira ie matato itikuingira CBD yani mundu akoma akomete ogwa gokira okira riri makomete na mukaga uga ruci matato itigakinya na CBD na ne ma matato ikaga gukinya CBD andu magathi maguru andu makuage tondu songo ni uga matato igakinya na dalai na mufango yani these guys are very crude people. Why are you Kenyans allowing these people to be so crude like that? President, I get a doy at Mataka Nifanya Nini. Eh? So Kwakokira Nakenagoko, Akoga Matatiga Kinya CBD. And you guys don't react. Nemuroni refer at Jamanekire. Did you see what happens in France? Manogari Wakagotika, no. Marera Dirikari Nini Hamjui. Eh, na petroleum. Marero Nimutui. Kenyans dread a lady. Dread a kumagia. Mweri yoyo tuonie Kenyatta ni idwe tugaga. Ni tumonie yi. Kariki mweru muthi na CBD ko ni faraja marerio mathiati maguru makero ni tizi. You know Kenyans what they do? They start joking about it. Atene toko na tizi, atene tizi. Eh, na makaru mugi nyane songo atene tizi. How can leaders such like Sonko be so arrogant on you Kenyans? You make jokes in the media. Eh? Ati tarika udukega na ninyu munasafa. You know, that really makes me wonder. I mean, the Kenyan mind is still colonial intact. Yes. It's still very colonial intact. Yani, adu ya niyati, adu wa dhomu, and they don't react to their pain. Leule, nidrona kao duga ya koro na wadi ngishi yoturo na Kenya atake hea na atudhulitu wa rahe wei lali. I feel sorry for Miguna. Todo Miguna re, Miguna ne maokile kova dhurura ira. Na ne Miguna re, Kenyatta did not have a choice. Todo he had put Raila into place, quarantine. No ingira Miguna okile. Mama, Kenyatta ni onide. This is a threat. And I feel sorry for Miguna, todo. Abid re yogi jane Raila, because this is what we are seeing is a hierarchy, is a dynasty taking formation. No nyita. Ko awada modi awori re, awori is still that dynasty. No awori yoyo kwanza are, are na scandal ya Anglo-Leasing. Yetu wa mwishi ware wa Anglo-Leasing, higo yake vake. He was named in the Anglo-Leasing scandal. Oh, yola aru gati gaduli gaka gati iko iya. No anjita? Leule, droli ya terere. This dynasty that is taking shape, to dhuri to koro to compensate tago, to mishi to atene to kare eho, you know? No anjita? That is a dynasty being formed. And I feel sorry for Ruto. I feel sorry for Ruto because the Tona Ruto Araho Rogina Gideon Moyatina Getekirate Ruto Akamiti, the Moinia Mohigeire, the Tiguo, Tokonate Ruto Nyarigua Kado because it does not belong to this dynasty. Nanemare Dako from that dynasty Ara Ira, Nakina Moi, Nakinata. And I think Ruto, you take care. I think you're in a hot soup. Where already enjoy Ruto, you Ruto and Nainchi are pointing at you. And at the same time, please be a leader to them. Toronine enjoy Ruto Niagodi to lengths that are not going to be favorable for the dynasty. And our country is being faced na problem in Yigi. Near Dikwaria Muno, how ne hodred adwa Kenya Maikare, Joya Tedwa Kenya Nidreda Maikare mena a mind of reaction of every time knowing that Tware Heruoku Bafu Wago Korwati Mudu Arako Maru Shagoka na Mawadomeru, Aira Gadote Mekaga Tizi. Eh? Wanita, eh, Divitari Tiraru Tawira. Yeah? Akikone masukuru ni mo masio, akikone farafara, matiangi ni osio nake na matatu dingi ni meneare hili yoli muna dali ya herado ginya solution, siya matatu. Me, I wonder, Kenyans, how long are we going to take this nonsense? Ne, na leadership weno. Adoa tora masagoli letu rama ya yaga tano, tena. We came there to campaign for Uhuru.
Na tunauga tano tena mani, ruhu hilo niyo tano tena uhuru ratu ilagira. Is this the tano tena you are giving us? Uga tuwerati ati, najua watu watanikasiriki, hata wea kasirika, tutakuambia ukweli. Onawera akara nitoku kiroho roama, na gule keri haujuge kiroho manya abo. Kiroho manya abo. Na yedu kuwa mwena nidi nabira hau hau. Hegi muna wafure wabuge na mwana wajogona, ni maudumega muna wama umuabire riadamo. Na juge ya tiriri, bere nera vururi ito dhai, na kirenyaga dhai, na adhuri dhai. Na vururi ito nyabakwa ajia korea wajetie, todo kuma modu teyoe, ona dage koro ena miri. Na vururi ito edemuri kanagio rege, kuma the president de county ya Narok, wakira kajiado, ginya korea Nakuru county, Raikipia county, korea kuhakara na Saburu, korea Garbatura, korea county siyo the siya korea Meru, Tharakanithi, Ebu, na county siya the former central province, ugodugo vururi wa moge kwa kora kwa kinyete na wagema. Bere turaba gucokeria mwene nyaga thayo geithi tondu niwe utuheaga mahinda na matuko mothe ni make na tutigota ukoturugamite haha twi county 48 tutare na rutha ware watumbire na niwe mwene nyaga na niwe murungu itu akire nyaga riu andu aitu tukamba gucokeria ngatho nao aria matuungaga mukono ni turona maundu maingi muno pongezi nyingeire ima kuri inywe igituge encourage tuthie na mbere kuruta wira tuaruta ni mona hinda tuigua ta tuhorerekeire no muthia na mbere gutwikira miaki na mugatuonia ati tuaruta wira mwega muno na turamucokeria ngatho inyuothe na ithu tukumumenyithia tu ra muthuri waigaga tutirahoahoa tondu riri ona hinda muthungu okire bururi wa Kenya mau nikio etagwo Land and Freedom Army tondu ithue to muthungu twaingataga hindi ya githaka giaku kioyo ni muoyo waku oyo na gutire hindi ungeiguithia mundu utari na tiri wake ati ekwao na nikiorona nginya struggle ya kuria South Africa nikio tuungaga mukono mwanake shupavu witagwo Julius Marema na nikio ndiroria Marema aria me Kenya marugame matarwo ndagikendo because we need Julius Marema in Kenya andu makwari uhoro wa revolution because hindi ya mau mau yoka na we athi wone kana ithe wa Uhuru Kenyatta ni ariganeirwo mau mau nea ona muthi uyu matire ma compensate kana ara ma compensate gori bia cio ni ciairwo ni turonire case itwaritwo London iyo rario just peanut though it was a step forward umuthi ona ithe tukuga atiriri ciara cia mau mau ri na ona muwe tutuire ora muigai wa Njoroge araigire ri bare ya kimendero ri iture tumenderete na ciana cioro cio iratu mendera umuthi uyu no njuria uria muburi uragia atiriri inyo thi ithu tutaria taga kuri pain no turetwo bururi ucio akaigua ati ndina ruo ni moguo kurerwo ri kana muthikagiria nyimbo cia muigai wa Njoroge mukaigana ni ma muigai wa Njoroge ni ari uhoro wa ma JJ ni ari uhoro wa ma wa muratha ni ari uhoro wa ma no mukamatu ati ni comedians tondu thiko ici ri ona ndu werwo na nikirona nginya ati ureta governor wa Nairobi son kuri ati no arehire comedy ati andu meke tizi kata ngirehe tariffs ati ngari yothe raingira haria ri ikeingira haria ikarehio igana si e personal card ikarehio igana wakone matatu ri ni irehio 50 wone ngari kianjia kunyihanyiha ore ingiro ria Nairobi ni igana matatu ikarehio 50 tondu riri otoresa kanja ndironire akiuga senetari mundu ureo korea na ngari ithatu acio aheshimiwa na ni cingiraga no matatu nicio cianjia kuhurwo ati itikaingire na ori senetari agithie na ngari yake ngava na ngari yake mutumia yake na ngari yake iria ingi aguthie kugira ciana cukuru uguo araingiria famili imwe araingiria ngari ithatu na tao ithuo ciana cia mathikini tutikire ngari icio ri ni amaraumia no ithwe na no ithwe tuturaa twinjaguti cia nyitu marutagira tumurutagira wira riu bururi wa Kenya uria kwenda kana ni wenderera ithe wa ngina ri gwi wa kiama kiama na kiama kiama ni waikaririo thi no kiheo kirira na akorwo ni uhete kiama kiama gitio ithe wa ngina ri miari iyo cokete kwario ta uria athuri aya maiga ri muthuri wa kiama kiama mbere ndaugaga agathie akarugama mbere akauga atiriri murenda njike atia hindi ya waingirire kiama kiama uhana ta wi judge wa supreme court. The final authority na ukuingira kiama kiama he mataro maria wahetwo na ukirwo no utumagwo ugathie ugatue cira no riu ithe wangi ni uratuonirie atiriri ati ndungitumwo uthie ugatue cira tondu ni wanjirie kuga atiriri murenda njuge atia na njike atia
Okay, ore wage iro gweka. Oge kokirira ni wari muhe. Ukinengera uruhiu ruhuwe mutongori wa bururi ri. Wakinengera twitho wange na uiritwo no gatarwo wega uria maundu mathiyaga. Riu undu uri ungi itangirikiriria ni atiriri. Otogwa thuri anani makwira ri. Nie ngariyo na maundu makachoro ri. Gutire mundu uthuraga nyina na mundu angithura nyina kana ithe ri. Then ucio ndarakimenya niwe u. Uhuru muigai wa Kenyatta ri uciareirwo gatundu. Na togwero ni athuri aya gatundu ekiabu na kiabu e the former central province kana ege ma region ungikoro ni urona waititu na kavogo they have run out of ideas ri na Moses Kuria ri then leader wo there ageiro ku stand up agoka kamera atiriri inyue uria ndirona mugika mwina me mwina gathoni wa mishara mutiratwarithia maundu ria mageiro guthie mungitwarithia maundu ri na nie ni ona ni de leader agoku ri no maguthikiririe na tondu itho wa bururi ri kana we head of state ri no makuhe gitio no ri itho wa Uhuru hiko cio thio tindaga ukieheria ukiugaga ngawe kavogwanga na waititwanga mwatinda mugikana atia then wanonge kiona okie ri then ona cira wira gwatiriri cira akirimu turake haro ndugithio tuikanie tondu riri watuirwo head of state nigetho tuanagie macira riu uguo muthi turakwira itho wa ngina wakorokirira gitikeingirire wega kiama kiama nie ni ndani ndoria kiama kiama na kungwanyu your cousin tondu we jigua niwe patron wa kiama kiama ago salmon agutware kuri athuri uthio heo kirira wega na nie ngutigira hau na njuge dai da daya gai dai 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 da daya gai dai kiroro manya kiroro manya bo.